Uthiaga wikurukite urorete nathi Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba o gũtamba muti ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ muti munene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, no maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ngenia onjerete ate nĩ maririkanaga ciana ngwĩreti kĩronda kana cigo cia managu. Othire atĩ ndũngĩkora we mũnini gwĩtonda ndiũkĩana nogo ya njamba ũthamanagie na mĩiri. Ndiarĩ ndwĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga akĩũgarũrania. Yakinyenda konyenda rora ciana no irakora taroro rĩa itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina. Kuihũria ndũkĩrĩ njamba gũkomanĩta kũrogota wĩthikĩrĩria wega ũgĩtuũka matangari. Atĩ ũgeithie ciana ciaku ũmenye kũrĩa ithomagĩra ũrĩa ũrĩa wagũtarĩte harĩa ũkũmĩa nĩguo ũthe. Ngĩrĩ ndwĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga akĩũgarũrania. Yakinyenda konyenda rora ciana no irakora taroro rĩa itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina. Andrew Muhia Mheshimiwa Theka Wandwĩkĩire mũrigo kĩndemania ta mũramba gĩterera ndĩkie kothi nĩguo ũthũkĩrie maica. Ũkĩte wĩceketie wĩtuage ngambũrie rinda ciĩranĩro cia ngoma ngũgwĩtayo tondũ ũrĩa ũyũ. Ngĩrĩ ndwĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga akĩũgarũrania. Komeno yakinyenda konyenda rora ciana no irakora taroro rĩa itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina. Tonia geithĩria mũthuri wa mũtumia waku. Wĩrĩtwo ciĩna kĩnegio cinyagĩtie rũru igĩtarwo nĩ mũgwanja mwena ciakwa nĩ 10. Atuĩkire ibura ĩmwe wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ ĩkĩra kĩo wethe ũngĩ aya igũgũkwatha. Ngĩrĩ ndwĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga akĩũgarũrania. Yakinyenda konyenda rora ciana no irakora taroro rĩa itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina. Jobiso salimiana Siato sana salimiana Lims Siato. Karis, good afternoon. Baina Afro Country Studio sana. Thank you, Daddy.
Eke ndiraigua tare ndarũrugũria Ngai. Good afternoon. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugino Tanner. Mũthenya wa Tuesday nĩ tarĩki cigana nĩ 17 ndaumĩte gũkũ hakuhĩ 5. Karibuni tena sana. Thaa 4:18. Karibu. Ndĩrakĩhoka no ũrathiĩ na mbere na mũtũrĩre waku kĩrĩ fiti, maũndũ maku mothe makĩrĩ fiti, ona ithuĩ twĩ fiti. Good afternoon, tabarĩra nĩ yakũihũria etwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabadi tamakireji tago jo mwanya dhira Joy, how are you doing? Long time no see. I missed you. It's been a long time. Inooro kuihũria again. I never seen like this. Inooro kuihũria again. Jomo na jomo. Yani nyinyi watu still mnafanyanga kazi like tebu kama mizuri. I don't know. Otherwise ulikuwa wapi? Nilikuwa shughuli mimi kidogo hapa kule. Akirego sirangi oria ngodiru na andũ arĩa mathaka na mũtũrĩre wakwa. Nado ni votu bwega. Well, you're not a good person. Ria bagwĩia kidogo. Ugaturutira rwĩmbo. Ngamba kũndiru na ngacoka. No nĩ na kũhunja mũtiko njĩra thĩ nĩ ndaria ũũ. Ndĩrumio. Ndingĩrumĩra rumio no. Rwĩmbo rũu nĩ rwega by the way. No rwega piũ. Na kũratuĩka nĩ ũrainĩra. Karĩ ũũ. Serious? Ũgarũrania. Ndĩrainĩra. Ndiroraga ciana ciaku. Ũroraga wĩna kũ. Atĩrĩrĩ. You have ya kaĩ gũkũ andũ maragũrũka kana kũrathiĩ atĩa kuma ndathiĩ ribu ũroka gĩminja atũmaĩ gũkũ ũyũ tegwo mbũgĩ kũnjo kanyihirie atĩa anyihire kũrwo nĩ hinya kumbe nĩ miss ndio aigua acio nĩ ũrathiaga na mbere cũrĩ Ureciria mitambo nĩ gũkia mwambatĩria kavu reke njethe guest kĩra gakonjo ĩna rĩkuo ndigũka aini atĩ marugaga atĩa korwo ti Joy tutigũka caria makomendia na kũu no cwĩra ngĩrĩ fiti irarĩ fiti. It was very good. Aini no marakũithirie aini marugaga atĩa aja ĩna rĩkuo ndigũka mwĩra ahũrĩire ngĩmwĩra tũkĩihũrie tondũ Joy ĩkũ nĩ kũmemenya ũcio tondũ Joy ĩkũ ndũrageithagia andũ a Facebook tondũ niĩ ndiũĩ ndĩronire magĩcomplain mageithagia andũ a Facebook geithagia au niĩ ndiũĩ wĩna gakundi keho ũrageithagia nĩrĩ maracũthagia kũrĩa Ndumberi maracũthagia andũ a Facebook no tiega macũthia live bakwaga mũtũrĩre wakwa nĩ ũkorwo ũnyitĩrĩire na njĩra nĩ ũkorwo ũnyitĩrĩire mũtũrĩre wakwa na njĩra nene mũno koguo mũtũrĩre wakwa nĩ ũkorwo ũnyitĩrĩire rĩu nginya tiga gũkũ tiga nginya nja nginya thĩinĩ nginya gũkũ ngondo nĩ ambira kĩa rũtha ndona okĩrekwo Facebook aroka gakera ũrarekagwo kuma Facebook kuna kana ko mũthoni kitu baya Father Bugwa athiĩ akũruta magongona make ithaa rĩu Morini wa production aracũthagĩria harĩa gacicio-inĩ karĩa akona mwarĩ wa nyina ndarĩ nguo agathiĩ ndĩrathakaga drop ciaku gũkũ nyone kana nĩ megũka Joy wacaria na Jomo wapi no agĩtigĩte ũrĩa baba Wesley once Woza huyu Winnie Wonza baba Winnie Wonza no ndũmũĩ Winnie Wonza Joy nĩ ũkĩrĩga gũkũ tene ndwatigĩte baba Winnie Wonza gacoroke aretwo Winnie Wonza araketagwo Winnie Boza eke mũrie mũrie araketagwo atĩa Winnie Bonza Winnie Bonza uo nĩ kuga atĩa noĩ onako kana gatakĩũĩ karetwo Winnie Bonza that is very nice kamaroro
ona Juna congratulations Juna guko ndu mena kio nĩ ngai nikire turongerereka ucio hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu kĩa rastia hewe rĩ nĩyo na wĩ mũmemerekia na ũrabatara kũhamba tu kidogo ngerendwĩke karagita tehunyũkĩre gĩcakĩrerie nĩkĩ niĩ ndorwo nĩ hinya gĩthemba kĩu kũringana na mĩanando yaku ndũĩ tũtingĩmenya na kũu nja ũrema no rĩrĩa ndĩnyua njũke haha ndĩ mũrĩ wĩke atĩa ndĩtemania ũcio mũciĩ waku ũrĩ ĩna mathiri ciakwa nayo cinyitĩrĩire ũguo wakaindikana ũke haha ndĩ mũrĩ nĩkĩo ngũcemaga na gakũhe gĩtĩo tondũ no wambie na gũkũ ũrokoreire na gũkũ ũciheane karibu sana asante tumekumiss by the way wandwĩkĩire mũrigo kĩndamania ta mũramba gĩterera nĩkĩ itarakwĩinĩra hau hau gĩbungo kĩu kĩa haretanwo kĩrĩa kĩ ano andro mohe ano kũinĩra shimiwa moini na ivu we mũhĩtanagia na mũndũ ũkaroka wĩ studio nyũmba we wandwĩkĩire mũrigo kĩndamania ta mũramba gĩterera ndekia kothi nĩguo ũthũkĩrie maica ũkĩte wĩceketie wĩtuage ngamburia rina ciĩranĩro cia ngoma ngũgwĩtayo tondũ ũrĩ ũyo ngerendwĩke karagita tehunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku wangia ngai akĩũgarũrania komeno yakinyenda konyenda rora ciana no irakũra tarora rĩa itenderete nĩ kũigwo wega ndĩ nyina tonia otherwise atĩrĩrĩ nĩraturumithia gwĩ single mothers nguonia mũndũ ndĩrenda oke hau na ndĩrenda oke tũwĩra ivu awoka na ũru hana atĩa mũndũ no matũtiramenya hena mũndũ ndĩrenda kũrehera iva na ndĩrenda ũke mwena ũyũ tondũ awĩka atĩ cokera hau nani nawe ngai tũtiĩrĩgaine ngai ũka mwena ũyũ twana mũndũ tũrenda kũrehe mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM ĩrĩa gwĩka nĩ kũrora kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Facebook live Inooro FM kũrĩa mwena wa YouTube live Inooro FM na ofisi ya rwĩmbo rũu nĩ ndakĩrũrugũria nĩ tondũ nĩ ndagĩcokereria wĩtagwo nũgũ ya njamba kũrĩa mwena wa YouTube karibu tena sana otherwise niĩ ndikĩrĩ na ũru karato kau kaitwe wana ina karato twakana aigua rũgano mũigua ng'ano mũkauga tarĩ ndarigwo mwana itũ no nginya ĩtĩkĩra nĩ mũgeni agũikara harĩa it's okay it is okay turahaya by the way batie koro yoni wenye mari ehoke maguta wekere gakuo karĩa kega wĩhũre maracio nunge wega wĩige pressure thĩ oikeno ĩkaĩ thutha ũyũ kwa andũ magĩrĩte atĩa ngai Machete the king wenye mari ehoke maguta wekere gakuo karĩa kega wĩhũre maracio nunge wega wĩige pressure thĩ oikeno ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũcainithia ũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tinio karithia thĩ nĩ tũcainithie magai tigo karithia thĩ pesa ciakwa mtajuaje nimerudi lazima tujue mtajuaje nimerudi basi ulikuwa huko Friday lakini hiyo si kurudi hiyo kusiku hiyo unajua ilikuwa ni wakare ni jarigano na musi wakare it's very important wakare ndire wa Daisy ndego kia maguru
Yathene tucainithie Nikuguru. O nä kå mwe Iri kumwe. areke ngwire Ahire mande rucini. tiga mandä Ĩĩ. ahä rire harä a twara-inä ndahä mandä rå cinä Ahire sat. ria ngwä re rå Sade. wakarä ndä Ĩĩ. ruthu Eh. ruthu ekirie å guo ä Eh. zizi Mm. tho ruthu agä thiä gå kä ra nyå mba å guo rä Eh. maä hu Na mai mahiuhagirio kina ni ari shawa. twara tå gå kå njoä Arikie kuguru mai. ä ndå arahä ra kwene Wake. Na hĩndĩ ĩyo rĩ no atete thimũ. ndige gå te egå te gacagaca-inä ndå he rå gano Friday ĩyo twarĩ nao haha Yes. ngä nyogonda makä nyogonda tå kä nyogonda no kaini no ndä rona ä nä na tå kä nyogonda niä ndinyogondaga må no I know. ndå wa security nä maå ndå Ina mangä we nirutaga bara koguo nĩ wendaga kwĩmenyerera. ä hau ndä maheni må no no ruthu nä ahä ire Ahiuhagia maĩ maki. aiguire atä rä rä iguaga andå anene nä maugaga må tumia å cio na soprano tiga å guo wiguaga akä ruruma Agĩikia maĩ-inĩ mahehu kũgũrũ gũkĩgamba ciu. ä yo yagarå rire nginya thauti ya ruthu ndonire twara kidogo nä tå rana tå gå kå nja kidogo Koguo rĩ kĩrakĩratũ kĩmwe kĩnene nä taguo tondũ twara tũngĩ nithie Nĩoka wä mwega sasa ngai twä ra må cena twä na må geni nĩ ngũkũhere cia rĩrĩ twarĩ kĩna mũgeni ũrĩa ndaurĩirwo Saturday. Gani ũkĩmbamba mathiĩ. ageni mabe mathiä Ĩĩ, cia må citicomo cia ruthu tambei må tharie ruthu arauga ngai ruthu nä wahä ire wahä ire twara Na ti gwake ahĩrĩire. nja agä thuathua Ahũrire Jeff. Ngai ndahĩa. arä warä å ke wä ra Friday Ĩni akĩhũrwo nĩ producer wa TV akiuga nĩ mũhĩu. arä må hä u tondå nä abatara dressing cemani nake arä a njä ramå ria atä rä rä kaä nginya thimå amani nä kä må ndå gatateaga thimå iria cia tene kwä ra nå gå icio cianjire nginya thimå rä u ndirakä hå thä ra gaka karä karä gaka ga tene mani amwe ä ruthu gũcenjia mĩgendere. ndamå ria kå gå rå no kå mwe kana kä na å rekä ra iratå nä kä rä u batiä å korwo na maburå nä kå må må hanini ndamå ria wathiä kå rä ra kå ingä ra haha kidogo Akehe pole. no ndä akwa tondå ahä ire agä cenjia thauti Na me abu rĩu no nĩ mũingĩ. raithia Nĩ mũingĩ rĩu na mwaki wendete maguta. cia thimå yairwo atä atanegea må ndå nyitä ra Andaire mũici thimũ. Tiwe mũici. atä må ici Tanyitĩra. ici atä akiuma hau marä må ici athiri agä thuaga å rä u mabauca meciga nä må ndå wä na onje Tambũragia mũici kora kĩruta sim card. reke tå ingä re rå gano-inä rwitå må tå rathiä mburuguto Safi. na karibuni tena cana-inä we twä na må geni mwena å yå nä nda tå menyane nake Kabisa. na kä rä a gwä ka nä tondå ndaigua wanä rä re kidogo nä anjä have you doing ngä kå nä sawa biå biå geithä må thikä rä ria Mũthikĩria wa Inoro FM wanä rä re rä u Nyanĩrĩre biå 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 mũthikĩria wa Inoro FM nĩ ndĩ gũkũ Inoro njĩtagwo Dorothy Makena Bundi gwitũ gĩcagi-inĩ kũrĩa Mwĩcuĩri na Rumoro Nyeri County no thaa ici njikaraga 44 no ndaikaraga Mwĩki ndikarĩte mũno Gĩthũrai å gaikaraga Mwĩki nä getha atå wä tagwo Dorcas Dorothy Makena Bundi Dorothy Dorothy watå cerera gå kå ta njä ra gä tå mi kä nene gä a gå tå cerera nä getha tå korwo tå kä menya nä getha ona må thikä rä ria akä menye o gĩtũmi gĩa gũcera gũkũ kwa Inoro nĩ maũndũ ngoretwo ngĩhetũkĩra ũguo na magakorwo naniĩ makahutia ngakĩona nĩ wega tũgĩcihe na mũthikĩrĩria. Okay. Yes. Maũndũ marĩkũ macio? Okay, niĩ ndarutaga wĩra kũrĩa itũra rĩa Mwĩki ona andũ a Mwĩki ngwĩciria no makwandĩkĩre SMS hau nĩ manjũĩ. Mwĩki Kasarani. Ona ndendagia panti. Tũthara mwaki. Ndendagia panti ndakuaga na gĩkabũ kĩa mburu.
ona karwimbo mukuri no he ndiangi nyo mwendeirie ndiangiithĩtie gũkũ ndiangiithĩtie gũkũ kwa Inoro akiuga njũrio kana nyendagia na kilo kana nyendagia na ĩmwe rĩu ndathiĩ ũguo ndacemania na customer ciakwa nĩ ciakĩnja no aiguire nĩ ũrageithirio ndamendire aiguire ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩendirie biũ after that kũgũrũ nĩ kwarehire thĩna gũkũ kwa right ngĩona njige handũ ngĩiga ACK Road Street 1 rĩu niĩ hau nĩho mũtũrĩre wakwa wambire kũhana to gũthiĩ gũtebeba tondũ wĩra wakwa nĩ wathire na mbere biũ na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndendagia panty rĩu ngĩhingũra handũ ngĩambia kwendia tight swimming costume tops wĩra nĩ wagĩthire wega biũ after that nĩ gwakĩgĩire andũ hau atũriganĩtie ndigũkĩmagweta marĩtwa mao ndenda kuga haraka nĩ ũndũ wa time nĩ magĩthire ũguo makĩingĩrĩra wĩra wakwa ũgĩthiĩ thĩ ngakoragwo nginya nĩranyitwo nĩ kĩũndũ gĩa toro ũũ nĩ my auntie nĩo story ĩyo kĩũndũ gĩtarĩ kĩega we nginya makagĩraga indo iria ndĩrendia makambia kwendia bei ya thĩ wĩra wakwa ũgĩthiĩ ũthirĩte o hau gacagaca-inĩ tũkĩona na mũndũ niĩ ngĩmũtua mũthuri niĩ kanda ngĩthambia kanda niĩ kaba twĩra nema rĩu arĩa tũriganĩtie hau matarakĩnyendera maragĩthũkia wĩra makĩonanga anga nĩ ndiũ nĩ atĩa monire rĩu haha nĩ gũkoragwo meki moja nake makanumaga nake agatuĩka onake no gũthũkia wĩra na njĩra nguhĩ wĩra wakwa ũgĩthiĩ ũguo ũthirĩte tondũ rĩu na customer nĩ mathire mwena ũrĩa tondũ ũrĩa nake arahota kũgĩra na mbĩrũ akendia bei ya thĩ kũngĩra wĩra wakwa ũgĩthiĩ ũthirĩte ngĩthiĩ ũguo ngĩingĩra kwa rũni ndaingĩra kwa rũni ngĩthiĩ ngĩrĩha rũni rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ ngĩremererwo rĩu kuma hau ngĩthiĩ gĩcagi ndathiĩ gĩcagi-rĩ ngĩtiga ndaĩ na mwana waingagĩra grade 9 ngĩmũtiga kwa my friend na gaka kanini ona gatiekire kĩgeranio ngĩthiĩ gĩcagi rĩu mwana arĩkia kĩgeranio meri nĩ ũkĩngora mũciĩ agora mũciĩ ngĩona mũtũrĩre ũcio nĩ wanditũhĩra mũno tondũ mwana nĩenda gũthiĩ grade 10 na ndirĩ na mbeca ira mami niĩ nĩ ngumagara na ngũthiĩ Nairobi gĩcoka Nairobi ngĩoya kamatirisi ngĩoya kameko na tũkuo wene wakiona kamũtũrĩre ga gũthiĩ kwambĩrĩria ngĩũka na train ngiumĩra Gĩthũrai ndaumĩra Gĩthũrai in fact niĩ ndathire kũndũ itamenya ndathikũ ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia wendagia cabaci hĩndĩ ĩyo ndoyaga tukutuku ngĩmwĩra njigĩra ndorera tũindo tũthiĩ ngethe kanyũmba ngĩthiĩ ngetha kanyũmba njikarangĩte handũ hau nĩ ndaci mũthenya ũmwe ngiuga reke nyumĩre ũguo ndona kanyũmba ngĩra radio nditũtarane thikũ icio tondũ ndiarĩ na mbia enough arenge na no guo agĩkire ngiuga mũthenya ũmwe reke nyumagare ũguo nĩ ndaumagaririe ũguo ngĩthiĩ ngĩkora andũ yani nginya pressure rĩu ndĩ nayo tondũ nginya nĩraimba ũthiũ no guo niĩ mbica haha cio ndehũraga mbica nyimbĩtie ũthiũ nĩ pressure tondũ nĩyambatire rĩu niĩ thiĩte ũguo ndathire ngĩkoraga fomu hau nĩko tũrenda rĩu ngĩthiĩ ngĩkarĩra fomu handũ ndakoririe andũ hĩndĩ ĩyo nĩ kũhũma ndahũma ngĩweke njikarĩra fomu karĩkũ kau mũndũ mwake njũria atĩrĩra aragia Gĩthweri gĩa Coast kijuria madamu naonekana umechoka sana ndingehota kwali Gĩthweri gĩa kũrĩa madam pengine umechoka sana hivi ngimwira enyewe nimechoka na niko na stress mimi ni mgeni hapa na niko na stress niko na mtoto nataka anaingia grade 10 na kwa saa hii sina pesa siko kazi niko tu hivi akikejera hapa kuna kazi tunafanyanga na hii kazi inaweza kukusaidia unaweza kuwa unalipa shule inaweza kukuwezesha kupeleka mtoto shule hedi wale unikiambiriria kia December last year ngemoria wĩra ũrĩkũ akĩnjĩra be nitakuonyesha wewe unaonekana utaweza ngemoria rĩu na wĩra ũcio rĩ mũndũ onaga nĩ kĩbarũa kana nĩ tondũ nĩ ndina mbia cia biashara akĩnjĩra si lazima ukuwe na pesa ya biashara ni fair tu na kwa siku hautakosanga thao ama thao mbili ama zaidi ngĩkĩmwĩra nĩ sawa rĩu niĩ ndagĩka mathabu Joy witũ ngĩona ai mwana nĩ akũingĩra cukuru to twĩ January twĩ December the following day ndakĩrokire
niĩ ndakiroka ngikora atari kuo ngiuria muthuri ungi wari hau ngimuria mundu ungi wari githweri haha gya kostie kwa kijira makiambia kurania ng'ania ndikumugweta ritwa ng'ania ngimwira ni ritwa ni ndiraririkana akinjura ramwethera kingi mwira ni ndirenda arajite njuke ituthie wira kijira kimweterera iki ni githa giake gikimweterera mundu ucio ni agiukire oka akinjuria kana ndina fare ngimwira ni ndina 152 mbere na thua ndina mbeca ingi akinjira kama uko na 150 hiyo haitaweza juma nake nilikuwa nataka pia mimi nilipie fare kwa hivyo hatutaenda mundu wako wira niwe riu ngikirigo ni atia ngicoka ka fomu-ini karia mundu ucio nake ucio wajirinde ndimweterere akinjuria ni okire akinjira mwaria ngimwe ni twaria ino wajira we ndai na fare ndimuriha ni ndina 152 na wira kujira ati tuthie Lavington na ni ndina mbeca ingi akinjira ndukamake rucio ni tugakuonia wira ni tugathi no wira oni ndiramenya ni wira uri joy the following day ni ndakirokire na tukigithie wira wa mbere ndarutire Kayole Junction riu ni twakinya kuria ri ni ndirakimenya wira mwathi Kayole riu Junction ni ndiramenya wira tuli atatu riu uyu wajirire ntuguthi wira riro mani nguthi ndimufuatite ndani ndirecia tuguthi tutwaranite niguo tugithi wira uyu mwakinjira acatia kumufuata we coka thutha ni ngigicoka thutha riu kirigwa thiriri wira ukari wira wa muthemba uriku aithia kinyita muiritu tukikirugama akimugeithia tukikirugama unake akinjira turugame tukirugama twarugama ndiye ni design iriko no ndacokire kumenya ni kwehuti uguo riu na akinjira tugithi ndio ni makire ni twathie ri aki ucio riu twari nake matikire hana muiritu agitwira we kuja tugithi akitwira habari zenyu we akimwira mzuri sana akimwira mimi ndio natafuta hapa children's home inaitwa amwiria Gatumaini mimi ndio natafuta children's home inaitwa Tumaini akimwira ile ya mama Naliaka akimwira amwira ile akimwira wali hapa yenye kwa hapa ni ofisi hama yenye kwa akimuria ofisi itawasaidia riu ndake manyitana na muiretu itawasaidia kimwata sio mimi ni sio msichana ni mimi niko natafuta ndio ni no ndagithikiriria Katuba haya muiretu mudhuri agitwe akimwira hii itanisaidia na siku hiyo ya mkutano mkuje tunapeana bursary scholarships na loan niko riu ria mwira haya onake muiretu ndake maka aigwete ni akuhe scholarship nake nake uyu muthuri ri agitwira tumwire maritwa maitu riu ni no ukirangirite riu muiritu akiamba kiuria ritwa riake agikiheana nake agikiheana ritwa riake akiuga ni ndi sister yake where no watuka sister yake iyo yuki uyu akimura kwani mimi amtaki kunijua jina yangu agitwira ritwa riake wote nake akimwambia aya ni wewe naonanga kwa GBS TV na kwa Family TV mkipeana bursary scholarships loan visa na after that unaambia waambie watu bahati zao akimwambia ni mimi umenijua aje na mimi sivaangi hivi nyine uko makadira makajoy riwa ni agitwirire we ni agutwira bahati shito akitwira naona leo hamjashinda kwa mambo zenyu mwatinda thibitari kuhang'ina murwaru wanyu uraripukirwo ni mutungi wa gasi wagikiuga riu andu makiyago na njira iyo njui no reke njitikire tukurikire gastori aikimwira amwira akimwira naona kuna vitu zenyu zimeibiwa kuna watchman imewekwa ndani oya aikimwira ni no gukira no kwirorera aikimwira amwira akimwira sawa nimekuja kwako msichana naona wakati unaenda kulala umalizangi maombi yako hata asubuhi aikimwira ni ukweli sio hata sikumbukangi kuomba nake agisoka akimwira naona uko na boyfriend wawili
Muiritu aikimwira koguo maundu mari aramwira uyu urauga niko na boyfriend wa Wili ni ure mwakora haria okay riu nwe riu uyu ni aramwira riu inywe mwathie okay ti muiritu ratwira ni mundu uyu tuma nake no urera muiritu nake muiritu akona maundu macio ni mama okay akamwira mama yako amegonjeka ugonjwa wa pressure sukari na mimi naona anaumwa na miguu mgongo muiritu akimaka akiambia kulira akimwira ni ukweli leo aikiwa tumwike kigeranio hata mimi nataka mnifanyie mtihani leo nake agithie tukigitigwo abere atathiete akira muiritu uyu ri atwire maciarito mareigana na atwire boyfriend yake itagwo atia nake ithue tumwire tuigite washimani thiini niki ati na muiritu hena muiritu witu wiruraya na ndage ya ciana na kwigoto ni muthungu riu twirane atariho mundu ni agithie athi twatigwo ri kumbe twi nake ni akuhurira uri athimu amwire riu details ici amuhurire thimu koguo ndeto ciothe cirari mararia conversation ira i haha ri uri ni areka ati ni araigua na kiriu agithia akaidie guoya na cio kuria riu akone akigua no meni agwicoka twarikia conversation ya guka agioka riu ndaguka na story iyo ndanyita anyita koguo urinde mukorire muiritu uyu ri akimuhe rugano hena mundu rathikiria thimu-ini oyo korire oyo wambire kwari na muiritu wa mbere ri niwe warehe niwe wina maundu ma mothe ndukano anyita acoki athie atwire irane ayo no nayo tutigo twirane na ndio ndukimuhurire thimu kanyito riu no uminyiti oguo koguo ura ni areka ati araigua ura ni araigua haya agiuka riu kimwire agaicokera ndeto iria ni mukimaka wamenya atia muiritu akamaka ginya akambia kurira riu ni tugucoka tutumwonie no uyu twatumwo tukerwo tuthie tukuigua thauti ya Ngai kumbe uyu ni ithu ni tubanganite no uyu ura tuguka tucoke cokere agatigwo na muiritu atigwo na muiritu agoka agatigwo akamwira utapata kazi Jomo Kenyatta International Airport na hao wameibiwa na mtu anaitwa Ruben Kanywira gwiciria ana andu ara meiyitwo na njira teo no makwandikire SMS tondu ni watu wengi sana ona gwiciria ndekeno he andu mewira Lynette Tesi hivyo ndio niliibiwa Thika Town con women niguandika ndo akumenya kidogo kidogo auo no wega tutherie mutumia ukite gukutoni acenjetie twambe twari uguo na nigetha andu mabundithio uri andu maiya maiyago ithitiguo riu tukinyitia Kanywira Ruben gwicira nie ni Ngai wake tumite thiku nigetha it's true riu uria oka toka riu ithu twatumo tuka tucokire the same statement koguo ngurenge kidogo Dorothy witu ri koguo gutiri dawa ehuthagira ujanja no wara okay ni matuhuhu gutiri wateguo mundu era gwati wageithio ati gwate fahamu okay no gathimu gaka ndihana thimu irahurwo kirie mwena uri uki okay gutiri dawa ni juga mundu athe ni dawa ati kaneana indo kana wisusu toguo uyu ungitondu jigwa kwina mundu ahuagirio gate fahamu waforokira kindu M-Pesa kana ni ndakuhe karia njui kamwena waku karia njui na karia ogereire tareke nguri niki giatumire wecirie kuma na gutigana na maundu macio pio riu reke ngurikirie reka mwico uria mundu aiagwo niguo okay mbeca murionera riu ithe tutiagika maundu mau mothe mau waigua ni tugucoka mundu uyu ithe ndatutumire ha atutumari nyambe njoke thutha hanini ri ni aguturia kana twina indo ta thimu kana mbeca okay tumwire twina mbeca riu haha ni we kwambia atwire na inywe mwathukirio na ciringi 500
na 500 ma mutura murura namo ndenda mujire mukuite mbia cigana haha niguo ndimurutire noti ya 500 mathina manyu mathire muthenya wa umuthi ni ukimwira wina 10,000 kana twendio irio rigweta we haya nake uyu uruturaia amuri oria atiriri we nawe ri aya marathimwo tigwo akiuga aca akiruta twake Gatitarikia hanini tondu ari atina amarakira thimo we nayo tigwo tukwenda kirathimo mundu aicoka bondo akiuga aca akona aye Ngai witu akurathimite na mbia cigana ni agukiuga na akone 7 ni akuga 10,000 kana akiuga irie nacio ero riu we notio yaku we notio ya 200 we ni wokuite tondu mwarogirwo ni tataguo na mutumia murata wa mamu wanyu manyitanire magitwara kwa murogi akoe wa murango kero gaturi akoro we wa mero kero kundu gwitagwo mauga kuria gwa Kathata akoro we ha mbere he kudirari kani kumaugaga kwa muthuria ngawita kwa ngatia riu no ni wenderio guoya pio riu akoci M-Pesa ugakiro thiurute haria wakigura kirathimo ugure kirathimo nigetha na notire tarurwo notire atarurwo ri no meni ukwirwo wiragwo ni ugucoki cingi M-Pesa haya hindi no ithi twatumwo ri tugatigira uyu indo citu thimu na mbeca na kabagi ni gatire mbia no maratathi mekiritwo na mbeca ithi tugathi kuigua thauti ni hora tuguka na report ya Kanywira tuguka I'm very sorry by the way thauti ya Ruben Kanywira matiga igotheka ma magere ni ara uga tugathi kuigua thauti ya utheka nduze ni wanyirije muno mundu gwitwo Joy gitucoke hawe mugatiga kabagi mugatiga thimu kwiriu riu mwiri twakoria wi mwihokeku akiuga mwaki munengera mwathi kuigua thauti no mwathi mukariario na hau mugacoka ni riu mugibanganite mwacokia riboti mwagicokia riboti nake agakirwo kana ni akiure kana ni mwihokeku kana agutihokera indo ciake nake akaigwe thauti agakiuga agicoka uciria andu ni maratuma hau ni marekethe agicoka gutire thauti ini matindawa matikuwiri utamaga gutire ndawa ugakora indo ciaku ni ciathie akora gutire andu gutire mbeca gutire thimu ciothe ni ciathie we koguo ona tondu raigua mundu aratunya bado nika process akamba ka win trust yanyu na rapport aho ukamba ugatige weri ukamba ugatigiro indo magathie igwa mugambo magacoka wana macoka nayo ukorio tiriri mwihokeku aya ni hokeku no matigi indo ciao ane getho thiu igwe ki ugicoka ri twi riu ndio turehokera miturire itu yo kama ndo kwa rubio gutheka karatheka riu uguo niguo guthiaga gutire ndawa aca na niki geto monoge na ihenya uguo December noratigire watigire mweri wa iri watigire February no hindi yo ngiruta wira ucio ri ndaigua hinyiririkite ngoro na ngahurira mayanti thimu na ngathi gwake ngamwira nie wira ucio ni ndirarigwo ria ngutiga tondu riu atiga andu acio maka ona thaa ici matinda kugane hapo matinda makihurira thimu ni ndimabrokete waga guthi wira makauga iri urenda gutuika msororaji nikio utarenda guthi wira magatinda maikuhurira thimu riu ni ngakorwo ngihurira andu itu ngamera riu ri ni harakinyite ndirarigwo ria ngwe tondu ni ndirakena na twathie thabari ni tugathi nginya Eldoret ngamatigania ni ngainuka kathi ngoya ngari ngainuka
ngahuragira nginya mami thimu ngamwira mami nye mawira maya ni ndirarigwo ria ngwika na ni ndirarigwo ria nguma handu hariku handu ha ndi twathire na ndaturirwo mone mutumia ucio iyo pesa ilikuanga ya shule kwishiro na mayanti ndiramwirite ndeto icio ndakwirite ndiramwirite ndeto icio kitu ni hati sana koya bia cia mundu agutwarite mwana cukuru ciuma cia thibitari ciuma cia rent ringi ni mundu uruta wira wa nyumba mweri mugima kwaria ma mukoya indo ciake noni ndigwa ndithi nani usejetie fiu mimi yo kasi ni ndiathire kuruta wira ucio ni kwenda tiga ni maundu mau ndahitukire megie wira tondu andu acio twariganite au mwiki ni mangeririe maundu mari maruo muno ndingenda kumacokera jo tondu ni mamoe na noko iyi ni maragithikiriria wanajua Kenya walikuwa wananifanyia ona andu hau mwiki ni moe na no makwandikire message makwire wira uria ni ndarutaga ni ona andu mwiki matikura ndathire andu mwiki aiko ni muririkana na mutumia no nyende mujire uwe mbeca icio nicio ciatumire pio wigwe ni wahinyirikana ndukwenda kuruta wira ucio ringi ona hindi o twathii uguo twatigwo na mundu ni ndera ni ndagithirie uguo gwituika ona no nyingagire wira ndiika twatigwo na mundu ngamwira rimwe hebu enda huyu mtu ni mwizi anataka kutuibia hebu enda ni ndo athamiria ngamwira hebu enda riu agagithie na ni ngagitigwo ngathi kuria kama wira ni wago ucio ni athie ucio ni ari iyo ringi riu tugithie ugo nginya makanu magawe ni uragwithia wira thiku ici niki kiratumotidio kigwithia wira kare mameta thibi aya mara iyo kaitwa nyita wewe twara karania aje tha thibu thibi nayo niki gai thibi ni uyu client aya ni client by the way kuri ni client kuri acia maraia ri matira client wao ukero we ni watu mathibi ethie ndona moya ni ngamwira wethie andu anisi gucia ara maraigo no maandike hau ara manacemania nani kera mundu wethie tondu mundu ni egukuia kina manegene maingi muno mithabini ni tauni ta iriku icio wanathie no kaigua ni wa kana ni tauni iriku icio uhungurite ukaigua piu kundu kuni ndahitie na no Kayole Junction kundu ni ta Nairobi yothe na nego ni mathia kuraihu Eldoret Bungoma Busia Kakamega arafu na bado no muthie na maguru murutaira na matatu na ngari wohagirwo maratathi kero ni mbeca wecira ni mbeca ciaku no ni maratathi waneo kero ni sikuongerereka kana ni asa ukaigirio ngari ni riu ukarutira wira ngari-ini we ukaneana mbeca wohetwo na ukohakero wohe na gacifu riu kero uikarite ha ngari ni ha mbere akanengerwo akirwo nake ukamune agakunengera ciake na ukamunengera ciaku muohe mukihoyaga waithoro kinya kwina mahoya hau niho gucenjanirio handu ha kuoherwo mbeca ukoherwo maratathi akaigua ndithi muno ni tondu mi kazi yangu siyo, kazi yangu ni biashara. Ni muri mwanyito ni akosha yes yo arunaku mari manyito hadu manyita gitu makanyito makaiga budi makauma magacokoira ni mudora uga neri akuona wagigi we okay tugucokeria nigetha tumenye kana riu thiku ici uraruta wira karibu na nyandikira message by the way karwimba mukorino aje gumurithi kana ni jodi kana ndio tupati
no iroso apanti no no wende gucokereria wira ucio kana rukungithia ati no nyende gucokereria wira uria ndarutaga tondu no andeithagia tigania andu acio mokire makingira wira wakwa makiambie ni ndarehe kindu makarehe makendia bei ya thi na maundu mari maingi matari mega nginya ngikona kiroho gia gukomaga ni ndi kuria toro umaga kiundu itagienda gucokera ona tari maido indo njuru ma wikirie kana neti okay hindi yo ndoka da kombora kanyumba kau ndaigire wira hau uguo ri niguo ni ndoruragia panti na no ndiraruta ciama haya hindi yo ngiruta ciama ciakwa ngiona kabangi gikorwo ndi handu tondu kuguru guku ni gugwiturire mo ni kururia ndoya kanyumba kau ngiona reke ndukane na indo cia mutumba ngiambia kwendia taiti swimming costume na top riu he mutumia twariganitie hau twathoma nake kanitha wa AIPC na twakona nake mwaki umwe ucio wa Gathoreki acha AIPC okay ucio ni wambirie kuhura bara cia mbere akiambia kunyingata mwana tondu ni arenda kurehe taiti ici ndehire ri nake agioka akiuga waru no nginya twendie haha ti handu ha kwenderio mathuruari mena muhikima andikite hau ari mukurinu wari na kana ni ndahurire Madam Chief Fidelis ndetagwo Fidelis ura wari mwiki hindio madam Fidelis wa mwiki ndamuhurire thimu na ngimwira ni ndirigatwo hake wanja akinjuria niki nawe na kanyumba hau ngimwira we ndirakingatwo yuka undeithia oka agitatua cirore na gwitikania nyenderio hau mugoteni witiko nyihatinye to mugoteni wokire munene kogo mugoteni ukinjikia bara riu kuma hau ni haro ciakwa ndarumagwo ni andu acio rucini na mugwanja na hwaini ni ndigithambia cukura enumage riu nake mundu ni ambie kunumaga fiu hau bara-ini tuguka hau no gituhera tuithuka mwanure bara after this tumuone kando ulikuwa nini uleta mkoko ngithambia coke tugie akiri kwenda kwegeko thank you tobe tuthikirie mohoro na aya ritha kenda na baba Wisiliwoza Wiziwoza akiri mwana uri oge hai baba Wiziniwoza Wizimpoza mwana wakwa ureta wizi mwizi etawa winyi bonza tauniri arigire kunyigira mwana kwita kwata tondu uyu ni atuhingicire kumore ngithie guku aire muzeni ucio kuma thaa 8 na ndagika ciuma cigana na 10 aje mwana waku atita gwetagwo Wins Wonza kama mwiri Wayne ai Wayne Njoroge Ng'ang'a aka Waza nikiaruga Wins Wonza riu nikiaruga juga pizza hau Baba mwana mathakenda baba Njoroge and congratulations mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Moge ne motare Inoro FM Haya weka kaende Inoro miaraho da kenda cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo arwaru 250 niyo marathondekwo murimu wa kansa ya thakame thibitari-ini munene wa Moi Eldoret Korea kaunti-ini ya Uasin Gishu. Afitha munene thibitari-ini cio ndagitari Andrew Wandera oigite mwaka mandikithagia arwaru 70 murimu ucio na kwambĩrĩria thabarĩ ya urigiti. Nake ndagitari munene wa murimu ucio ndagitari Beatrice Medi ni atarĩirie bata wa guthomithia muingi dalili na mogwati maria mokanagia na murimu ucio. Salome Murugi na uhoro yo makiria. Munini wa murugamiriri munene wa thibitari ya rifaro ya Moi ya Eldoret ndagitari Andrew Wandera augite ati
o mwaka arwaru 70 nĩ magundũragwo gũkorwo marĩ na mũrimũ ũcio wa kansa ya thakame thibitarĩ-inĩ ĩyo na agathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria bata wa mũingĩ gũthomithio igũrũ wa mũrimũ ũcio nĩguo magethaga ũrigitani tene. We diagnose about 70 patients in a year. We think we could diagnose more if the level of awareness was increased, because the patients present with very common symptoms, symptoms which present like other common illnesses, bone pains, headaches, back pains, and so on. And often the diagnosis is missed, or sometimes when we get it very late. Here in MTRH, we are taking care of about 250 patients at the moment with multiple myeloma. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ Beatrice Meli ũrĩa ũrũgamagĩrĩra rũhonge rwa kũrigita arwaru acio thibitarĩ-inĩ ĩno ya rifaro ya Eldoret akĩaria hĩndĩ ya gũthindũrwo kwa ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ arĩa marigitaga mũrimũ ũcio bũrũri-inĩ yahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kũheo mathomo makĩria igũrũ wa kansa ĩyo ĩrĩa augĩte atĩ ndĩgundũragwo na ihenya. Today is also to launch what we call the Multiple Myeloma Association of Kenya, which is an association that is focusing on amplifying patient voices to be able to speak more about this disease, because this is a disease that presents in different ways, it camouflages other diseases, and therefore for you to be able to pick it, you have to have a high index of suspicion. Why we are also raising awareness is because when you look at the risk factors for multiple myeloma, of course age is one of them. As we get older, when you look at the median age, it is in the 60s. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Itoigire kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ andũ a bamĩrĩ na arata a mwanake ũrĩa wĩrĩga kũragwo itũũra-inĩ rĩa Thogoto kũrĩa Kikuyu nĩ marokire gũthagania mũrũrũngano makĩenda kĩhoto gĩake kĩonekane. Kelvin kana Gustavo ahũrirwo na kũragwo nĩ andũ marekwo nĩ arutwo yunivasĩtĩ thutha wa kũgĩa na ngarari ĩgiĩ mũtambo wa power bank. Makanĩtwo nĩ marakara thutha wa kwĩrwo angĩrwo kwa gũikio ngono, makiuga no andũ erĩ tu manyitĩtwo nĩ borithi. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Family arata oro ũndũ ũmwe na aruna a Victor Karani ũrĩa ũnanagio gũkũ Thogoto Gustavo nĩ marokire kũrũrũngana magĩthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ wa mwanake ũyũ wa mĩaka 31 ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo thutha wao gũkorwo magĩcongoirana na angĩ marĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya ikeno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Thogoto. Na kũringana na arata arĩa marĩho na arĩa makoretwo marĩho marauga erĩ arĩa magerire ngero ya kũraga mwanake ũyũ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na metereire gũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. Gũkinyĩria rĩu andũ a itũra ro ũndũ ũmwe na arata mathingĩrĩirie kĩhoto kĩa Gustavo gũkorwo gĩgĩkinyanĩrio, kuona marauga ndabatiĩ gũkorwo akĩũragwo na njĩra ĩrĩa oragirwo nĩ ũndũ wa gũcongoiranĩra power bank ĩrĩa marĩ kana makorirwo magĩkararanĩria nayo na arĩa kũhinda rĩrĩ marekũĩrwo nĩ arutwo a University ya Presbyterian gũkũ Kikuyu. Kũratiuga atĩ power bank kũratiuga na power bank ya mũndũ tukakĩrigwo atĩrĩrĩ power bank no ĩkiume muoyo, marathi kũmũthitanga hau borithi, thigari cirathi kuga atĩ kau nĩ gapete case ndĩ mũcirĩre na kũu ndagĩka ya kumana na kũu tũraka kũhũrĩrwo thimũ atĩ mwanake witũ ndarĩ ho. Ũndũ ũtũturĩte mũno tondũ thirikari ĩno nĩ ĩraga kuoya ikinya ũrĩa ĩbatiĩ kuoya ikinya. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda wa mbere mũthigari ũcio tondũ nĩ wamonire ũtukũ ũcio nĩ nginya akorwo nĩ oya andũ acio othe tondũ nĩo mokire kũ-report, no twende onake akorwo okorwo kĩrũgamo mbaũ-inĩ nĩ ararũgama kuga ũrĩa gwathire na uge anake acio ũrĩa gwathire. Coke tuge no twende andũ aya nĩo kigũkũ no twĩhoe mũno moka gũkũ gwitũ tũtarĩ maikare na thayũ o ta ũrĩa makorwo ithuĩ twĩna thayũ tũtirĩ twakorwo na ngũĩ cia kũhũrana ũguo kũrahũrana. Jana anaitwa Victor Karani ama Gustavo, tunamjua Gustavo, amekuwa captain, watu wengine wanamuita Kapero, ako na 31 years. Kijana mdogo sana, ameacha katoto kadogo, ni uchungu. Mimi naitwa Ezekiel Doita. Kuri arĩa manyitĩtwo na acio angĩ no marethanwo nao tutigĩire thirikari wĩra ũcio, no ũndũ ũrĩa tũngĩenda mũno nĩ andũ acio twĩtĩkire tũmahũre mbica tũmekĩre social media nĩguo o kũrĩa mũndũ athiĩ akamenyekana nĩ mũragani, na arĩa angĩ matanyitĩtwo tondũ cukuru ĩna rekondi ciao ona matũhe marĩtwa mũndũ karĩgatũra kariumĩte tumahũre mbica tumekĩre social media nĩguo tũhote kũmanyita. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda mũno nĩ thirikari yo ikinya ũrĩa ona ihenya ũrĩa othe kũngĩhotekana na andũ acio tũkũiguĩte mũhuhu mũndũ nĩguo megũthiĩ igoti-inĩ megũcoka igoti-inĩ na tũngĩendire mũno twĩnvovo, no rĩu ithuĩ tũrahoya thirikari tũhe justice, ũguo nĩguo tũngiuga.
tondu riu ona tuga ati tururungane twike maundu maria matabatie tutieteithika muico thirikari niyo ina uge wa muico riu magikite minyonyo yothe kuma nyumba-ini ya kuiga miri ya St Teresa Kikuyu marorete kaburi-ini ga Thogoto kuria mwanake uyu erigirire ni gukorwo akihurukio mathaa mangi makihinyiriria kihoto kia mwanake uyu kirikie gukinyanirio na makauga uria wothe wakuruhanire na ngero ino akorwo agikio ngono kwandikithia ndumiriri na mathitangwo mari hamwe niguo kihoto kia mwanake uyu gikorwo gigikinyanira kuma guku ni Thogoto Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki thaa kenda iraitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa session hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Itemi-ini ria kugacirithia wonjoria gitaro-ini kia Afrika, bururi wa Kenya ni uthaganitie kigomano gia gucirira mitaratara ya kiriu ya guthurima riera ria kiwonjoria gitaro-ini giki. Na akiaria hindi ya kigomano kiu na kiria githaganiirio mucii-ini wa Mombasa, Minister wa wonjoria na iganda guku bururi-ini Lee Kinyanjui akinyiriirie gitaro kia Afrika ni gikoragwo gitiganiirio na thutha hari uthii wa na mbere na uguo hari bata wa mitaratara kwarirwo na niguo gutigirira wonjoria gitaro-ini giki ni wagacirithio na njira nene. Now we all know that Africa, when it comes to the idea of industrialization, we are probably the least industrialized continent. And likewise, we are the continent also where the issue of measurements is not also taken very seriously. So is there a connection? I believe there's a connection. If you want to move forward, if you want to industrialize, the issue of mainstreaming science, and also in this case the science of measurements, becomes very important for any country to move forward. There are many times when tariff barriers have become a real stumbling block to regional trade, where we say that you want to import a product from a particular country, the standards are different, and therefore that product has again to undergo more standard tests before it can be accepted. But what would that mean in a continent of 54 countries? That you have to have ngorono ya wonjoria. Onjoria a biacara nini ni marandikithirie maumirira mega hindi ya macindano ma ngari cia safari rally na maria maratirihirwo muthini wa kiumia githiru mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru. Aria mareyumiririe kwionera mahenya macio maraguciriirio ni biacara cia irio, matonyo, oro undu umwe na motungata ta ma ukui. Onjoria makiandikithia maumirira mega aingi ao marandandurire meciria na gutabania thuguri ingi muoroto-ini wa kwandandura uboco wao, kuria angi maragurire ona thitoko cia indo ingi makihuthira ngombo cia ihinda inini. Namba nene ya onjoria ikiuga mutaratara wa urihi wa motungata na njira cia kiriu ta mutambo wa lipa na M-Pesa ni uramateithiriirie thiini wa thuguri na wonjoria ucio. Mahenya ma ngari cio cia safari rally ni magwetetwo gukorwo ari gitugi kinene kia wonjoria, kiguciririo kia onjoria oro undu umwe na mathako, oro hamwe na kugacirithia ikiro cia wonjoria wa biacara nini. Hizi event by the way kama hii ya safari rally iko sawa. Mtu hata toka hivyo, hata toka na kitu yake kidogo, tuko na majukumu, tunataka kulipa school fees na mambo zingine. So organizers tumeshukuru sana. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Akwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Kwa miaka 70 Kenya Seed Company ikoretwo ri muruna wa hakuhi wa murimi hindi ya mahanda hari kurehe mbegu cia gikiro na hitukie ni ataramu. We murimi wikara kuria gukuraga macani tukurehire hybrid 6213, 6210 na 628, na kukuria gukuraga kahua tukurehire H513, 517 kana DH04, na kukuria guikurukiriru ta Murang'a, Kiambu na Machakos gura DH04 na DH02 ugie na magetha
maingĩ. Ningĩ hũrana na kĩgunyũ kĩa ngũga kana fall armyworm ũkĩhũthĩra Emaron kuma Kenya Seed. Handa nyeki ya Bommarod kana H628 nĩguo gĩe na silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Muremi wa mboco, mĩciri na ndengũ, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire dawa ĩtagwo Bentagran Top ĩrĩa ĩna ũhoti wa kũrĩmĩra mboco, mĩciri na ndengũ. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩa mililita 50 harĩ lita 20 cia maĩ, ĩkahotithia mĩmera ĩyo gũkũra na gũciara ĩtagũthĩnio nĩ ria. Cerera Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie wenderio dawa ya Bentagran Top. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Nikuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Neburaje kamwana kanini kero no pochina tiru nyaga wareni exporters mugeithagiria maina wa Young Line kuihuria muthuri uria wetagwo bure ni akuire indo ciake ikigaya no na ingĩ ikiura uguo mothe uyu ndũngĩona kĩndũ gĩa bure wakoeo gutire no ukombire wenda wega utari kindu ikaria ngoma gwaku tondu gukuja waima no pochina tiru no pochi na tiru toka magengo kyotarithagia igukuguthaia ti uremwo kuiya iko ici mundu arathĩnja kĩrĩa norithia waremwo nĩ kũnorithio karĩa mĩgoco wenda wega gũtarĩ kĩndũ ikaria ngoma gwaku tondu gũkũnja waima no pochina tiru Mheshimiwa Mugamboyo uria witũ ndia ũngeithagiria Riz wa Comrades Joints boroti sana gĩbati gĩaku kĩanyia ndũnyie ikeno tiga gũcindana na nyaga mĩtaco ihenya rĩrĩa ũkuona nĩ rĩa andũ ahũnu ĩtarĩ naya eterere nyue munju wenda wega ũtarĩ kĩndũ ikaria ngoma gwaku tondu gukuja waima no pochina tiru Eta wone Furaje mathoma na ng'ang'a aya Furaje magita no wakine wa ng'ang'a ng'ang'a Njoroge ni mawakine mathoma na ng'ang'a wa Njoroge matura muma na gathutho ukionire Furaje wa magitau hari ari ng'ang'a ari o hau ng'ang'a area yo guo ng'ang'a ari ke thukuru yo ari chairman wa Gikuyu koguo
kogo ru makungu angeritaya mena Benjamin gitikio tigikaro guku kwena mundu ngi replace makungu nganga Njoroge ne furaje no nganga da story icio no ni ndakwira ugo tondu ni njui ya ni twakire thukuru umwe munene muno maceraga ne furaje na nganga chairman wagikoyo na ni oe furaje wa magita ungiamonie ndungecirie no arute rimu arutaga ari mukiri gukira nganga serious furaje dumena nganga eri na ni akiri maragia ndeto iriku uri nganga niwe wari mwaria furaje wa magita uri na mundu witagwo nganga ri nganga niwe wari mwaria to nganga no nginya heane kirira atiga koyana na gutara kiria Beu jithi kuria thukuru na we no beu jithi bado sana nake afu ingirire thutha wakwa thukuru no ni aranjatha twaicomenia kanjathi wangari menyerere anake kwina mucemanio hwaine wa nyumba itu kamuyatire ino ni rwere makwa ni masikire ndoragi kama turacemaniria kumunene ari oguo mwena wa broko ya production ri riu waine tumucemanio gagitwa chairman ni wamaragia wa muico o mabe muheane rucia ya mabe maria chairman ruo gakireho ikuthai ni makungu mwana nganga Njoroge riu agintroduce aratake au no wa introduce gira riri wakini furaje wa mama gitau na kande ngiendagia makandamia thika itamenya jarithikana kande wetagwo atia mazeraga gitirifu kibu guo na tariu turano tugine ndikuhe turara to baba Wayne Boza katorikani na mamu tobe torikani na ke ndagika ta 10 gone tumurekereria exactly kumurekereria ithaa ria mbere no ni ndu hi tukiambiririe late ndu maundu matigani tutingihota gukorwo tukirikireria ati tumenye tiriri ni arikia wira uyu na wira uyu ni atigana uga pio arenda gukana nigetha akorwo agithomithia andu yes agitumi kana uru wa gukorwo agika maundu macio arekaga ano nyende kuria mundu gwitwo Madam Dorothy watiga riu ri what next watiga horo ri wa riu wira ucio witagwo atia wa thibi wa go fix watiga wira wa go fix what next ni riu ni jikarite uguo tondu tondu ni mogokire microphone yo ni jikarite uguo tondu ni thidi yakwa ndirahinyirika muno hindi ndirakorwo wira-ini ucio kaigua ngoro yakwa aca ndiretikira ona hanini riu ni ndiramwona kaba guikara uguo uikarite uguo nduri wira aca na ndungithura wira kwaca uria ndarutaga no ndiwende muno biashara akwendia panties ndendagia panty ndendagia swimming costume ndendagia tights ndahikurite handu hari hega muno ona mbica icio no nduragia thimu-ini wow yes takabe tucoke hari hau thambia jana ino irakuruma niki wa mithambia wa githambia jana icoke kurume ona uko no tuonaga tondu na ngondo ni anuma kunuma thutha kumuthambia jana ino ri yakinyitanira na andu aria marakihura kibiashara wa muthambia mwambie kuruta wira wa biashara nake we araruta wake na ni ndiraruta wakwa wake ni wa pantizo pia we aruta wira wa mkokoteni okay we ni aruta wira wake na ni ngaruta wakwa no ariu ni akinyitanira na aria kuhura riu agoka hau ginya akora customer kamwe bu harakisha nataka kuongea na mwanamke riu matirakiaria na aria ule mutumia nake uratumura mutumia ucio mbere ndendagia tights no thiku ici riu ni endagia na ndendagia inyatha thiku ici ni endagia ria ndambirie kwendi tights akiona tights ni irathio biu ndendagia piu andu mauma kuraihu makeranira magoka ona he andu maumite thika ndirikana mokite kunywa cai wa mwana mwiki magiciona cithaka magiuka ni tondu ndendagia fast camera ndendagirwo ni mundu witagwo Patrol are Githurai aria Gikomba mushaga nwe wanyendagiria riu mutumia ni akionira ngane taiti ni rari muno akiamba akigira inyatha makauga mena muiritu ucio mukurino ucio wari na kana hau makauga bebe ni muthandurano orio karigia na mucakwe agithio gwa kini gitigana inyatha tondu ni ndiciria kuritia ri kwa inyatha ri gwa taiti na swimming costume na top agithio gwa kigira taiti
akiambia kwendia taitiri 100 na 150 na ni dress yedia 200 300 tonde nginya official trouser thaka muno akiambia kutemanga bei umwire tu andikite ri ndio nate akimwiraga tondu mwiri tu cenu marucini thaa 7 na hwaini kode maya danu ma direct kode mithia ni ndigithambia cukura enumage kila saa muthenya mwe ndarakari na ngithingi mukora ngimwira ngania ni onumite kuigana ni ndaigwa ta ndaigani irumi ciaku unjuragia ki so tawe ni ki tungirana ta jehere akiaria uri aririe ndaumire ho ngithie ngira muthuri wake na hindi oni ndiramũrekodi hindi ndamukora indago kikuga ndimwaririe uru kithingi kirira muthuri wake agithikiriria kinjira wi ndaguthia ndugathi borithi reke ohoro wiki atia uthire ni ngumwariria ini short ndagitigira tigire kindu ta wiki 2 ningi akiambirira ga story karia riu ni wira wakwa githio thirite oguo githio thirite no wakiwa ndakingira kwa roni ni ruru rwa ndare mukuriha riu ni ndare mukuriha roni ri na wira ni uthire to ngikarire nyumba ngikara nyumba riu hau ni kwendia kindu kimwe tukiriaga tukirihaga roni ngiremo nginya ni kuriha school fees mundu erihigira ciana ciakwa ciathomagira cukuru itagwo Joan ngiremo ni kuriha school fees riu ni guikara nyumba na ngiona ni reke thi gicagi riu ni ndagithire gicagi na runi riu ni rware makuriha riu ni ndahana ta mundu wora ni short ni kura ndori kura worire runi nyingi thi guikara gicagi na thimu ciothe ngihoria gutire thimu ingiingirie thimu-ini yakwa riu ona atumia ceginyo muthu ni manjaragia riu ona mwiki ndingithi ndugithi mwiki tondu ina runi rwao tondu na mbeca ciao no ndiatigitie mbeca nyingi ndang'ang'anite na kiuriga kwa hii kia muthia piu muno makiria ndona andu makiugana mwene marakumenya wiguaga te hindire munduga kana mwana se ni wasema mundu anaia kindu thimu agakwira we niwe wanjiri ni hindi twathiete Thika twathi Thika ndio twari na ngari personal ndio o thaisi orira uratoi nake anyita muiritu ri orira aratwariria hau wi muiritu agiuka akimuria unanikumbuka akimwira we ulienda na vitu zako ziko pale butone nikakupatie ndio kumbe anga mundu wa ngari ni onire mundu woka hari ithwe akiakire ngari tukigira tugithi we wiguaga te hinde mundu ugani wa muiya ndaigua ngoro yako uru muno joy na ngona tiga ni undu wira wakwa wathirire na uguo ndatwara mwana cukuru ndingingirire maundu muneta mau tondu joy gutiri undu mutumia tangika wakegeria ku faitira mwana wake uguo ndirigwa ndiririte muno ona atumia acio matumire wira wakwa uthuke ni by the ndamoheire ona mundu uria gutite kindu giake ndori anjoheretu ngodo ni maikio intro ikaratu githamagana eni gikaribu na mundu uria hutite kindu giake anjohere to ni ndire wa muthemba ucio ona mayantie haha ni muira ndana ikara gwake ihinda inene muno mwiki itanambia kuikaria ndigwa ndithi muno kwa chini sana kuo mundu wothe hihi wana hiani wa mwira pole na ndugucokera ringi ona tiga gucokera ona gwiciria ona gwiciria yes aria hihi mwana korwo mukiruta na biashara yo riu marauga atia riu ni mahuragira thimu nini ndimamburokete maragire ginya kuhurira na thimu ingi nyeni ndaigwa mundu niwe kamwe yake guhurire ngari ngathimu na ngamwikia blacklist no ndimere no ngai amatithie tu macenjie magarurire yes egi muno ndo agutikira no gagutucera kwa Inoro heno ndo raigwa piu ni urenda kuga na dina kuria nie no nyende andu mehuge muno andu acio mundu akuria no akurie kliniki fulani no akurie students home kana akurio kiundu o giothe tika kusho mandu matige gucoka kwari na strangers
tondu mundu ucio gucoka gutware maundu-ini matari mega akuiye na ringi mbia ciuma cia thibitari ona gutire mbeca takorwo cina mahuthiro no ndire andu mehuke strangers. Yes. Na ni ndo wa maybe security no turemo ni kuheana namba yaku ndugakorwo hihi mundu wanekate agwethe na namba yaku kana kuona atia leo ni ndirarigwo nani ngurari wega tutikameheane Joy wakahinda gaka kwa security yake yes. Mundu angenda gukuona agigukinyira TikTok, Facebook na text rĩu rĩu ona kana tuheane namba we ni ukwenda kumiheana willingly no moya advice ndo security yaku ri no hareme tondu hihi hena mundu wana korwo mugicemania nake turaga kwihitagira na namba ĩyo ũngĩneana thaa ici ri no gukorwo ugithuka na tutingienda mũrigo ũcio ukorwo gitugwira tondu interview twakimiko o willingly nditigwo hena andu kwenda kugeithia eri atatu ino mitambo kwenda kugeithia mamu itu ekuria Mwicwiri tagwo Joyce na ciana ciakwa na ciana cia my sister na baba na mundu wothe urathikiriria Inoro FM na customer iria ciari ciakwa kuri itura ria Mwiki. Yes, ona atumia acio maranjaria ni mbia cianyu no kumuriha Ngai ni akundeithia ni kumuriha mbia cianyu koguo na mwakinya na mutigakindeng'etwo na mwandengeria thaa ici ndiri. Facebook ni ukoragwo kuo witagwo ate Facebook njitaga Makesh Bundi. Makesh ni MAKESH Bundi ni MBUD apasha BU M asha Bundi Makesh Bundi ndo magwethe kuigire tigwo ni mundu wa text ku guteithiriria bantu TikTok ni uri njitagwo Makesh bado Makesh Bundi andu magwethe Makesh Bundi. I think that is okay ndo akwena namba ni ndo ahita ngetha we ungenda kuheana ari beri no manekere yakana yes no turie tondu Sabina Cheke ni atethagia atumia ndithiririe tu njoke kawira mena kina Spasaris muthoni o uko ni arugama kure Kasarani na makindithiririe tu njoke wira. Thank you. Andu magwethe kure kwa Makesh Bundi aikorwo tafadhali no ukorwo hari ungiteithia mutumia uyu tafadhali no twihoe muno makirio ukorwo kimuteithĩrĩria nigetha atigane na wĩra ucio. Terry Kimani, how are you? Ni ukomwetha kwa Makesh Bundi twakena muno ndo agutucerera. Of course ni ndo atata wanyu gwikurehe nake ni twakena muno ikanake ne kwenda kugeithania mitambo-ini abia geithĩrie kana kau kanini acambĩki gakwa muno makiri ka mĩaka 2 ndiramenya Ngai witũ nĩ ũkĩmũrathima mundu itagwo Muso ndiramenya nĩ ũkũnyumagĩrĩria ageni icio nĩgetha ndehe mũgeni ũngĩrũgamĩte harĩa tumenye nake arenda atĩ tondu ũrĩa nake twakena muno mamu nĩ ũndũ wa gũtũcerera. God bless you so much mũthani githĩ ndĩkũnyumagĩrĩria ageni aya gĩtigwo mundu wĩtagwo mugeni witu mugeni witu wake nake ni ui Odoni nake ri bye kwa domati. Thank you ma'am, thank you so much. Agaho kwa doma gani kwena kiria kuma ndathi live ni Gordon he mundu maracera nake ukona ni arathi guru sometimes akale ageka kindu itagwo absorption absorption gukauhecia riri ukauhecia absorption na uhecia riri cio kiulirwo thank you nduri uranengera icio turacokereria Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biacara ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana.
Inoro FM. Ona mburuka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Kebu Imuru Finest Whitstone Studios. Tiga gusona kanto asemania nawe ucio mwina kiari wako akinogia no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kaimana ndamuitaga utaboriji oi nejoe ndumumenyete wega wendo mweru wira gwori urugari muingi hau niwe igirire murigo wendo mweru wira gwori urugari muingi hau niwe igirire murigo ijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kiambio ijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kaimana Ayuaroi Yogong Uri wa fata Yena katotiona nagaro heni oi ona korono adikaga message nagutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya noria kugaga nagutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya noria kugaga ijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kiambio ijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kaimana Ikuheta juga tutingionana nake no kuonana nake no akaiguru tugiturwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake ni tatuhoranire tugiturwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake ni tatuhoranire ijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kiambio ijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kaimana Ona mburuka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Netuva wa madako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the super lady mugure wa Karuiro. Nigutanyitwo kugia na kihonia kihingica-ini na ndugamo-ini ira irathie na mbere kana igumire ligi nene ya iritu bururi-ini Kenya Women's Premier League.
thutha wa kiama kia FKF kugena gikaro miaraho ino na irabu cia guku bururi-ini. Weekend thiru irabu imwe ikiaga guthaka ngucanio ciao guku amwe magikinya iharo ine itiganite. Undu uria muikariri giti wa kirabu gia Kayole Starlets Joshua Sakwa aroiga irabu ici ikoretwo igomeirwo ni thina uhanaine. Chini as a women football clubs leaders playing in Premier League, na tukaagree that kuna vitu kadhaa federation wafai watimize ndio tuendelee na mechi za hii weekend imepita. Sakwa akiuga irabu ici ciguthie na mbere kuinyereria kugia na mogaruruku ligi-ini ya airetu, akiuga aria mabangite kumagayukania matigikorwo makigacira. Hii problem iko kwa women football, not Kenya Women Premier League. Kama yesterday NSL teams limit na zikaamua that pia hao wamepewa 1 week. Kama kutakuwa na any change pia watafanya nini? Wataboycott matches. Bitika thiini wa ligi ya Kenya Women's Premier League riu igitanyo gucokereria kiumia giki turi. Na kio kirabu gia Shabana nigikitie ja coach Peter Okide ari thutha wa kwetererio weekend na bao 2-1 ni kirabu gia Kariobangi Sharks mari mucie Gusii Stadium. Ica-ini ikuhe Shabana ikoretwo tari na mumirira mega makiria kumana na igutha ria bao 5-1 na kirabu kia FC Leopards akiaroni kia Nyayo Stadium muciume 2 hituku, undu uria uhutitie na hinya na kana hanene matanya mao thiini wa ligi ino. Okide ayukire ithenya ria Sami Pamzo Amolo Dithemba ya mwaka wa 2024 na kuria ambikire thabari ya gutindika anakiaya na ikoro kiotana ngerenwa ya coach mwega wa mweri wa Novemba mwaka wa 2025. Riu coach muteithiriria Andrew Ogwae agitereva anakiaya weekend ino magitindikana na Gor Mahia akiharoni kia Nyayo muthi wa Jumamothi. Na icagi-ini cito weekend thiru tumurike ligi ya gicigo gia Central Regional ya FKF mwena wa Zone D akuria Shofco ya Nyeri ya guthire Kafuko Sundowns na bao 2-0. Thunguma United nao mari uganini na Mohoteto Rangers maigananirie hinya wa bao 1-1 na Watuka Relax makiandikithia hotani wa bao 1-0 magithaka na Kubali FC bao 2-0 ni muthaki Igeso. Bitika ici ni guthie na mbere weekend yukite. MC Rokwaro ariwe umenyithitie ici kuma mwena wa Rware. Ja wa Flori captain wa kirabu kia Liverpool Dominic Szoboszlai arenda mashabiki kwaga gukua ngoro ona thengia wa matanya ma kirabu giki kuona mweke wa ukananyita itemi bitikini cia ligi ya Champions League kimera giukite guthie na mbere kuinikirira weekend thiru magete point 2 cia bata makiria makinyitwo draw ya bao 1-1 ni Tottenham Hotspur. Captain uyo kuma Florini wa Hadley akiuga ni aramenya marakara maria mari na mashabiki kuona ni maumururukire kiharo mbere ya ngucanio iyo ya kiumia ithirite. Liverpool ikiaga mweke wa kuruga iguru ria Aston Villa thiini wa namba 4. Bamba mwana michezo uko niko iharo-ini gutari the Super Lady mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Amare twajita Francis Mwangi kawana adi kuma Murugaro uria timu cia majo supportaga Barcelona FC kuria La Liga Hispania mera kampira wa tikitaka na miguzo toka huko Kenya thini wa FKF supportaga Murugaro FC yadaka thini wa Division 2 na itheria teammates akwa take mpira mwega nyamusha wa ligi toneka ntokota go stage wegi Division 1. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netumva wa mathako na Inoro FM. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Mondo Banyamuranga Nina wasiana Kekeke urenda kunyonia Iunerea ona ndieregete gukuhutia Nekegatuma Onjeke imbirania Magakaka na taine kahana songorura
Ogoterera nguo ici ciaku na ume othie Ukuhwa kwando igandi kurera songorura Ogoterera nguo ici ciaku na ume othie Ukuhwa kwando igandi kurera songorura Noria ndi muiro ngeciarithia nigoro atia Njikani atia na wira nindutaga wega Noria ndiraigite muthitho nundu wa mbiro Akianda tothie social media uheithe mwana Ogoterera nguo ici ciaku na ume othie Ukuhwa kwando igandi kurera songorura Ogoterera nguo ici ciaku na ume othie Ukuhwa kwando igandi kurera songorura Senior Jeremy Nendera sensi mwana yone wa Mr. Mbini Imona neire tikito kokio ya namba Tondo inanda niorendete komende siake Akakana inioro na iromo netasi yake Ogoterera nguo isi siaku na umeothie Kuwa kwanda igandi kurera songorura Ogoterera nguo isi siaku na wakire Songorura niki? Songorura igandi kurera songorura Ere wa zoom in na zoom out go songorura Oyo muthako ndingerigo ni kuthaka Ona nie njetekeria nganyurie rangi kwene Tukiganane oiga ndigotigo Waurirwa Saturday? Saturday ni ndaurirwo ngioka kuracuria ri mbura yambirie Moi Avenue mai matie awatigite ka ding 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 gatwakana riu ona kaba gwitokire na tono kangi agwatire ni kangi akuire ni mai ni reke njuriro karigwa tiriri ni kuinuka nguinuka ikane guka wira na gutire kundu ngigithie kone niwe ngikatia kuinuka wakindu kana kina gutire gari rathie ndugia gikariro town riu ndoka guko kindu warigagwo ni kindire live koma so kikao kusongorura kumaomaga kwari goru ye no kire gicianeka ciothe haha ai ngihoria live nur ndikurera songorura Gatara kuici cia kuna umeja atendekekaga nur koma teguo agaithio muno ni mashabiki ma mkora wa Facebook lang asante sana anasema kwa mitambo tena sana tunawapenda thank you so much ndo ukora marithiini wake wa mitambo ithetigwo magacagura gukorwo hihi gukorwo matunyitirire mwena ucio ngi tunawapenda tena sana ni thank you muno makire ndo ukora marithiini wa mitambo tunafurahia tena sana tugerite dakika 15 na wega tukomedirikania horo wigi Citizen Duka ate Citizen Duka riu ene kureheire indo cia gikiro kia igoro cia kwihokeka na urenderio gwathogora urava shirira muhuko waku urabatara ogwitia kiri urabatara kugerera WhatsApp number yao ya thimo na 0710487487 na 0710487487 Citizen Duka tugagane the home of discounts ate kanithagia guku na playlist cia kuma nimegarurite muno riu yukanira migwa ukagacothia hau Mugande wantekae ndukeiganaga ewewe kirire wendo kiraka wendo gitu nawe ate ugesamicoka nikioyora biu na yaga muhiti ebu imwendo asoni niwe watumire toko iname ibu imwendo asoni nikurugirira ndeto ta maithikiri ikochawandire ugikeniga koro ni ndakwire igere mubuthu ntiga oraga kinya gya susu nitawakendaga igero kirumi ibu imwendo asoni ona hiti ni oe arome ni oge ewo imwendo asoni mama mwendo asoni na ni oge monaga egeshinga ngwatiro haya soni
mugumo manjikia urine ndagoire wega-ini riria wamenire nindakendirwo ndatigire mwahu ngikora igima igu imwendwa soni mwendwa soni haria yo ikagio tiwe guaga igu imwendwa soni mama mwendwa soni na muikiane riwo to imwereri ciara uruta kihia guku gwaciarirwo ni wendo witu gituika magerio kuria ndaitura tondu ndwaheaga aciari akwa gitio igu imwendwa soni gwitu kia rutara twihokete Ngai igu imwendwa soni gwitu kia rutara ngoma itithinjagirwo Negua Kandi maine karia wehataga nikahoire biu na gakimara guogo withire na wiruririe niciatura nguyu nikirie ngumo iu imwendwa soni mwendwa soni koguo no nginyenda tutingionana iu imwendwa soni we mũhurunjĩri ndũkoria ikĩũmbũka kathima-inĩ karĩa we wataga nĩkahũire biũ na gakĩmara koguo wĩthĩre na wĩrurĩrie nĩciatura ngũyũ nĩikĩrie ngumo iu imwendwa soni mama mwendwa soni koguo no nginyenda tũtingionana iu imwendwa soni wĩ mwĩhurunjĩri ndũkoria ikĩũmbũka tena mwendwa soni quiero tara sana quiero tara okra iwo imwendwa njombo gwitoni enjiga tongo maitithe njagiro kiora kijagagiria mzayo uguo ina fatana wendo witu. Why are you jealous? Kuda tutigaritie ndagika 10 tuko tukiinuka ithuĩ tukoro tukiinĩkĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ tutige wana showa huku tũrĩ andũ a maku mũno tondũ tũgwĩcia kidogo ni itugande mũritu nowe mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Eseraga mero maitha twandi inyuĩ mũgĩcera rĩmwe kĩndiki eseraga mero maitha twandi inyuĩ mũgĩcera rĩmwe kĩndiki kwĩra mũng'ethanĩro President Ruto kũmomora mũng'ethanĩro akiuga nĩ ndogo mũthi cia andũ na arĩmi a kahũa mwena wa Gatũndũ kwamũkĩra mĩngurwa ya kahũa ĩyo nĩyo ĩtarĩ njega, icio ingĩ nĩ njega tũtirenda rĩu rwa Gatũndũ tũtirenda mũndũ nĩetaraga maita marĩa ũracera kwa mũndũ we macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda wagaithio no mũthuri ndĩte mũno makĩrĩtagwo Irongo wa Cairo thank you asante wega gaciamũkĩra ngenete na rũboretia rwĩtagwo ndũraga okwo ndikana ngoro ndikĩrĩtĩ kuga thikũ na hena kĩndũ kwendaga gwĩka
timagariria gene Digo foro kire ate gwito kiaro taranga maitire njagero muthianga ni ndwarire oi ngai mwathani agona gitio githina kuthacoka hau ageithio kwenda cia akili wa iganja nice. Wachira wa iganja salimia salimika tena sana akili wako ihurie mwesh salimika tena sana salimika aliokuwa aliokuwa no ndimwirega kumwona guku ona ngethikagiriria hindi iria ndiye gupande paranjuriire ona athikagiriria ira wiku hello Yey. Kwero atia baba Mike Roa. Tiporu. Ndagura go mitambo-ini Inoro FM njitagwo Joe wa Macetu na Jomo wa Nyathira. Niguo. Wa mbere twakura ni ndwa gukuhe pole ni tondu wa gutigo ni your son. Niguo. Na wa keri tukwira ni tukwendete muno na tugagutia. Ta Mike Roa. Yes. Riu ri turenda utumenyithie riu mibango ikihana atia na ni ndo mashabiki maria makwendete kuma mitambo-ini ya Inoro FM. Mibango kwina candlelight muthenya wa Thursday. Niguo aini othe maronekire. Uratuika muthenya wa Friday niguo tukahurukia mwiri. No ni turacemania o muthenya hari handu hetagwo Blue Spring. Okay. Turake expect ona wekinya mwe ona ugathiuka ona igothie mwini wa tigirirwo ariu nikio tukiri guko nikio tukiri guko gicagire getha tukibangire na kuona guko ria gukorwo ikara nigetha tugikorwo tugicoka rike kuria kundu gwitagwo Blue Springs mathaa ma hwaini no muthenya wa kiria wa candle lighting ni muthenya wa Thursday ni muthenya wa Thursday iko kuria gwitagwo burudani. Okay. Turacenjirie kuma Blue Springs ndohoro ndinoneka iria ingiganira andu aria tugakorwo nao. Okay. Riu nikio turakionire ni wega tuthie burudani tondu andu no kwina facilities iria ciothe tungiona ta sound ni kuri sound system njega nigwa parking ni njega. Thank you. Eshimiwa aria maraigana maraigire kafahau tondu ni undu wa parking na meniende na miyumire. Thank you muno na pole sana nitugugwethana namba yaku ya thimu ni undu wa mashabiki maria makwendete gitiguo. Izina. Thank you darling, we love you so much and pole sana. Thank you. Inuke. Elbows. Yeah. Uy, kai ni de goma baro. Ondo ni tu de kai que mora y quiera me de ko. Ondo ni muga ni nyo na giro yo. Ni ya. Nani? No na. Tino ke. Mayore atotarania mothe. Iorero ne dayo ndire onge no etu. Yaria ya no ndigatome sitio ngekue ngoro. Leke matutigio matukoririo. Mundu thijua mitambo-ini akarigwo muthuri wakwa ahikirie u. Ahikirie kenyangarika. Ndirio ke baby noe. Uko ni athikagiriria andu ingi ateirwo tene. Jesu aiteirie. Tiwa nyendire. Uga kiukiri tukiane kwa don't care. Mbona mudharaba. Te mzee wa Joy ako na kazi mingi ya kumtemu. You need a lot of grace wikalia nawe. Grace. Onewera. I'm an introvert by the way. Emo introvert kinya ugira muturu wa moiro. Ni sawa. Oh, tu introvert. Iruke. Bye bye. Tagoje wa masharia. Agagi.
Kĩora itwo we. Na by the way witagwo nĩkĩ? Tete otento inuke. Tana ulero. Ndageri. Naki. Ndiye gari ndagora boat. Ile kuhuruka. Okuwero goko ni mai. Gari kagora boat. Aina miko eri. Kugo ikara mwena wa left. Ndiye kuthongera na thutha. Rai imagine ngiona mai magĩukania no kũrũga. Reke matũtirio matũkoririo Oh my sister Yukuheo ndeto nyingĩ citarĩ magũrũ nĩkũrĩrwo gakwĩre atĩ tene twarĩ ndũgũ kwĩre mathĩna rĩrĩire moko-inĩ maniĩ kenda unigacoke aria indo iria twĩnacio iyorerero nĩ thayũ ndiyo ngenawe tu mĩario yano nĩ gatũme citũ gĩkwe ngoro reke matũtirio matũkoririo au Carolina kendo anie Ngorofio tondo thahabu ĩrĩa njega ĩcinagwo na mwaki ũrĩa ndari mũiyũ biũ werwo ndĩkĩũmba nimere we nĩwe ndambire mamenya ndwendete njukũ no gũtumia kanua ihũrĩrĩro nĩ thayũ ndirĩ ũngĩ nawe tu mĩario yano nĩ gatũme citie gĩkwe ngoro reke matũtirio matũkoririo hau Ni saitani arĩ nyoka no nĩ agĩtuĩkire mũndũ memenyagĩrĩre arata nao mekwenda gĩcungi kĩa ngoro nĩguo menye mũkũrĩi na mũgũteteri ihũrĩrĩro nĩ thayũ ndirĩ ũngĩ nawe tu mĩario yano nĩ gatũme citie gĩkwe ngoro reke matũtirio matũkoririo Onoro ne inoro ohege Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro hwaine ndeceraga mĩrũ maita 20 inyuĩ mũgĩcera rĩmwe Kindiki kwĩra mũngethanĩro president kũmamũra mũngethanĩro akiuga nĩ ndongomothi cia andũ na arĩmi a kahũa mwena wa Gatũndũ kwamũkĩra mĩngũrwa ya kahũa. For every one trip that the opposition makes in Meru, I will make 20 trips. Marathi kumuthitanga hau borithi thigari cirathi kuga ati kau nĩ gapete case ni mucirire na kuu ndagĩka ya kumana na kuu tũraka kũhũrĩrwo thimũ ati mwanake witũ ndarĩ ho ũndũ tũturĩte mũno tondũ thirikari ĩno nĩ ĩraga kuoya ikinya ũrĩa ĩbatiĩ kuoya ikinya kahũa gothe kuma na valley kuma seeding tarĩu nĩguo seeding iraheanwo nĩ hagĩa biacara ya nurseries na thirikari nĩ kũgũra na corporate nĩgetha kũgĩa na nursery nacio nĩ ya youth magokorwo marĩ kuo. We diagnose about 70 patients in a year. We think we could diagnose more if the level of awareness was increased. For the avoidance of doubt, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over by conmen. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria no ũhoro ũtarĩ mwega.
Uteti wa bururi no anjitie kuoya mwerekera mweru, atongoria makiambia kurumana king'ang'a-ini na kwaganira itio. President William Ruto, munini wa tene wa President Rigathi wa Gachagua na Minister wa tene wa ugitiri Dagitari Fred Matiang'i nio aica ikuhĩ gutororokia magituhuka mĩario ya kuraraka Kenya. Muthenya wa umuthi na muthenya wa ira, atongoria acio atatu makirumana na mithingi ya ugima wao wa mwiri, mirire na gucukanira ngero cia njuragano ni ndeto rarakite ya Kenya aria marigithitio ni ubuthu muingi wa kiuteti uria wambitie guthegea guku bururi-ini. Ino niyo miario ya atongoria acio magicindurana king'ang'a-ini. Hawa watu mkiwapima kweli, wale watu ni wa kushindana na mimi? Iko wapi mtu ya kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawafiki lunch hawa. Sijui kama tunaelewana my friends. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi. Tumbo karibu inapasuka. Kichwa karibu inapasuka. Munalala kwa mkutano mchana. Hata hewa munaharibu. Kwendeni kabisa. Bure. I am ready for you guys. Si wanasema ati agenda yao ni mimi? Hawa watu musihusike na hawa mniwachie. Hata sihitaji msaada yenu. Hawa nitamalizana na wao mapema na asubuhi. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Si unaona vile amekonda? Mpaka masikio yanafanya nini? Na bado. Hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Aya, hiyo ni mĩario ya atongoria itu. Munini wa President Kithure Kindiki ni atugeretie tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa raithi, akiuga ni ithondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa nyũmba icio mwena wa Timau kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, oigĩte nyũmba icio nĩ ikũrehe ũguni mũnene kũrĩ Akenya arĩa matakoragwo na ciikaro cirĩ na gĩtĩo. Kwa hivyo hii serikali imeleta hii program ikiwa na makusudi, sio guesswork, sio patapotea. Makusudi vijana wapate kazi, makusudi wanabiashara wa hiyo area wapate pesa mfukoni zaidi, makusudi au vijana wanafanya kazi, mafundi wapate pesa mfukoni, wasaidie familia zao na wasitumike vibaya na watu ambao wanaharibu vijana ambao hawana kazi. Makusudi ya tatu ni ya kwamba wale ambao wanauza simiti, mabati, dirisha nini wanufaike, jua kali inufaike, wale ambao ni mama mboga na wale wanauza chakula wanufaike. So we are deliberate. This is to create employment and empowerment for our people, to make them dignified. Na mimi nafurahi nikiona vile mko. Ihinda-inĩ rĩu nĩ anyũrũrĩtie mwaho wa mũng'ethanĩro, akiuga arĩceraga Meru maita 20 magĩcera rĩmwe. Hii Meru yetu hii, every week mimi niko Meru. Natoka Meru naenda Pwani, narudi Meru. Natoka Meru naenda Kisumu, narudi Tharaka Nithi. Natoka hapa Tharaka Nithi naenda pale Narok, narudi Meru. Na niseme for every one trip that the opposition makes in Meru, I will make 20 trips. Wacha nirudie. For every one trip the opposition makes in Meru, I will make 20 trips here in Meru. Na mimi naenda kuwazamisha. Dawa ya hawa watu ni mimi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩeranĩire kũgitĩra thibitarĩ wa The Nairobi Hospital kumana na kĩrĩa oigĩte nĩ ũrũgamĩrĩri mũũru wa bodi ya kũramata thibitarĩ ũcio. Oigĩte nĩ nginya maabitha arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma ungumania na ũhũthĩri mũũru wa wabici, mathitangĩrwo kana mathitangwo na maherithio nĩ watho. Hamwe na ũguo nĩorotete mwaho wa mũng'ethanĩro, akĩwenda ndũkaingĩrĩre ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio. Wainaina wa Kamũkwa nake agĩtũmenyithia ici.
as patron of Nairobi Hospital. Senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. Ni uge wa mutongoria wa bũrũri William Ruto wa kĩrĩ kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya kũrugũrio gwa thoko wa kĩrĩu wa Cheptais mwena wa Elgon kaunti ya Bungoma thikũ ya kerĩ ya icera rĩa ithũĩro rĩa bũrũri. President Ruto akiuga kumana na ihoya rĩa arigitani rĩa kũhonokia Nairobi Hospital, thirikari yake tacũkĩtie makinya nĩgetha kũrigĩrĩria gwĩtahĩrwo gwa thibitarĩ ũcio. For the avoidance of doubt, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over by conmen. Nĩ kũrũmĩrĩra mũrũgamo ũcio wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na ũrĩa ũcũngĩrĩire arute mwerekera wa gũkũithio mũrigo wa wĩigĩrĩrĩki wake watho kũrĩ othe arĩa makũngĩtie wara harĩ ũrũgamĩrĩri wa Nairobi Hospital arĩ hamwe na kweherio kwao kuma kũrĩ bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio. I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged, and Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ okĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na ũmenyo wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria wĩrutĩri wake nĩ kũhonokia thibitarĩ ũcio, akiuga nĩ ikinya rĩa bata harĩ kũgitĩra gĩtĩo gĩa bũrũri rungu rwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. I want to tell the prailness opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamjui chochote, akili yenu iko chini sana. Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamjui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ado ina hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye jitagwo Wainaina wa Kamukwa. Tugitigana na icio nĩ atĩ rũhonge rwa kana rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ New KPCU nĩrwanjĩtie kũnyagia mĩngũrwa ya kahũa kũrĩ arĩmi thothaitĩ-inĩ ya Gatũkũyũ kũrĩa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo arĩmi nĩ morĩtio kũhũrana na wĩici wa kana nĩ morĩtie thirikari ĩhũrane na wĩici wa kahiũ ũrĩa wagithĩtie thayũ arĩmi gĩcigo-inĩ kĩu. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩranĩire kwambĩka mĩtĩ ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa thutha wa gũkindĩra watho wa mwaka wa 2023 wĩgiĩ kũramata na kũnyorotha thogora ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ũrĩmi wa kahũa ũthiĩte na mbere na gũcokereria riri ũrĩa warĩ naguo mĩaka ya gatene, thirikari kũgerera rũhonge rwa KPCU nĩ yanjĩtie kũnyagia mĩũngũrwa ya kahũa thothaitĩ-inĩ cia kahũa. Henry Kinyua, mũtari wa mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ ma ũrĩmi, agĩtongoria mĩhang'o ĩno thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo. Nĩ wega nĩ kuuga atĩ kahũa gaitũ nĩ wa mbere twendagia 95% gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 wothe tũkendagia na nja. Koguo tũrauga atĩ na Ethiopia ũngĩmarora makao mathiaga 50-50 manyuaga 50 na karega mageko. Rĩu tũrauga atĩ ona ithuĩ andũ a Kenya tũgĩkũria ndũgongerera ũnyui wa kahũa gaitũ nĩgetha ona hĩrĩa gwachinjana kũu tũtikũona ruo thĩna. Augĩte nĩ megũtwara mĩũngũrwa ĩno thothaitĩ-inĩ ciothe handũ bũrũri wa Roma. Muoroto mũnene arĩ kuongerera kiro cia kahũa, amu thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kahũa ta biacara matukũ-inĩ maya. Rwa kahũa gothe kuma na value kuma seedling, ta rĩu nĩguo seedling ĩraheanwo nĩ hagĩa biacara ya nurseries na thirikari nĩ kũgũra na cooperative nĩgetha kũgĩa na nursery nacio nĩ youth magokorwo marĩ kuo. Koguo kako nĩ gũkũra kako nĩ training nĩ wagĩrĩirwo kũrathiĩ na group ĩyo retwo Coffee Champion arĩa makũhota gũtrain arĩmi na kũmathomithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi na ũgĩ kuma kũrĩ ataaramu a ngirigaca nĩguo makorwo makĩona umithio ũrĩmi-inĩ wao wa kahũa. Tĩri nĩgetha ũhote gũkũria mĩmera ĩkĩũndũ ĩrutaga tĩri-inĩ, na tondũ nĩ yahandirwo tene mĩmera ĩno rĩ nĩ ĩrutĩte indo iria yagĩrĩire kũruta tĩri-inĩ ĩkaruta ihinda iraihu, na nĩgetha tũmenye iria itigarĩte rĩ no kinya tuoe tĩri ũyũ ũtwarwo laboratory ũthimwo, na warĩkia gũthimwo rĩ ndeta ĩrĩa yumaga rĩ kana result iria ciheanagwo rĩ mũrĩmi ndangĩhota gwĩtaũrĩra. Koguo na tũgoka na andũ angĩ arĩa marĩtaũraga na nĩo twĩtaga agricultural officers. Arĩmi makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhũrana na wĩici wa kahũa ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia ũrĩmi wao, amu rĩu karaiywo nginyagia karĩ mĩgũnda-inĩ. Thĩna ũrĩa twarĩ naguo wa kahũa nĩ karaiyagwo mũno, nĩ kwarĩ na wĩici wa kahũa gagakorwo gacokete thĩ nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ magĩte mbeca makaga bata wa
wako no turimite kahua karia twakorire gakirimwo ni maithe maitu ati mumera uria twakorire ukiciara kahua hindi iyo noguo tukoretwo tukihe thumu na noguo tukoretwo tugitungata na mumera ucio kahinda kau gothe productivity no nginya irigwa koguo uguo maraturehera kahua magatu introduce ra mumera mweru ni tugukorwo na production nene na nyingi gukira iria turakoragwo nayo. Ceceni yaku na Inoro FM kuma gatukuyu gatundo ya Rwongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tuigire Uasin Gishu kuria arwaru 250 niyo mathondekagwo murimu wa cancer kana niyo marathondekwo murimu wa cancer ya thakame thibitari-ini munene wa Moi teaching referral kuria Eldoret County ya Uasin Gishu na munini wa abitha munene thibitari-ini ucio ndagitari Andrew Wandera oigite oro mwaka mandikithagia arwaru 70 murimu ucio na kwambiriria thabari ya kumarigita na ndagitari munene wa mirimu ucio ndagitari Beatrice Meli ni ataririe bata wa guthomithia muingi dalili na mogwati ma murimu ucio toria mwandiki witu Sarume Murugi aratumenyithia. Munini wa murugamiriri munene wa thibitari ya rifaro ya Moi ya Eldoret ndagitari Andrew Wandera augite ati o mwaka arwaru 70 ni magunduragwo gukorwo mari na murimu ucio wa cancer ya thakame thibitari-ini iyo na gathie na mbere kuhinyiriria bata wa muingi guthomithio iguru wa murimu ucio niguo magethaga urigitani tene. We diagnose about 70 patients in a year. We think we could diagnose more if the level of awareness was increased, because the patients present with very common symptoms, symptoms which present like other common illnesses, bone pains, headaches, back pains and so on. And often the diagnosis is missed, or sometimes when we get it very late. Here in MTRH we are taking care of about 250 patients at the moment with multiple myeloma. Mwene-ini wake ndagitari Beatrice Meli uria urugamagirira ruhonge rwa kurigita arwaru acio thibitari-ini ino ya rifaro ya Eldoret akiaria hindi ya guthindurwo kwa gwataniro ya madagitari aria marigitaga murimu ucio bururi-ini yahinyiririe bata wa muingi kuheo mathomo makiria iguru wa cancer iyo iria augite ati ndugunduragwo na ihenya. Today is also to launch what we call the Multiple Myeloma Association of Kenya, which is an association that is focusing on amplifying patient voices to be able to speak more about this disease, because this is a disease that presents in different ways, it camouflages other diseases, and therefore for you to be able to pick it, you have to have a high index of suspicion. Why we are also raising awareness is because when you look at the risk factors for multiple myeloma, of course age is one of them. As we get older, when you look at the median age, it is in the 60s. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitago Salome Murugi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Tutirihere kuria Kirinyaga kuria mutumia uria uracukirwo mahitia ma kuhenia andu na kumatunya mbeca kaunti-ini ya Kirinyaga ni arekirio na igoti na bodi ya ciringi 500,000 Mercy Prudence Bai Kamotie athitangirwo mahitia ma gwitia andu mbeca akimerira kumandikithia wira mbutu-ini ya maabitha borithi mahitia maria areganire namo. Cira ucio riu ukagwetwo igoti-ini tariki 20 mweri uturi wa gatatu mbere ya ucokete guthikirio tariki 23 mweri ni wa gatandatu mwaka uyu. Riboti ya mwandiki witu Johnson Muriithi kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite ni kwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 kinyitanira na Antifidelis wa Ng'ang'a gia na hwaini mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini.